Uthuthuria wa ica ikuhĩ wa gikundi kia White Ribbon Alliance kiria gitari gia thirikari wonanitie atumia marenda mabataro mao ma ũgima mwega wa mwĩrĩ gwĩkĩrĩrwo ũritũ. Hĩndĩ ya kũrekereria maumĩrĩra ma ũthuthuria na anyiti itemi itũũra-inĩ rĩa Mũthĩga Gatũndũ ya mũhuro, Edith Wangari mũrũgamĩrĩri wa gikundi gĩkĩ augĩte macokio maingĩ harĩ atumia 97,000 thĩinĩ wa kaunti 44 a ũkũrũ wa kuma mĩaka 10 nginyagia mĩaka 60 maugĩte mangĩenda motungata ma ũrigiti ũtaramahũmia. Walisema kwanza wanataka quality care, accessible, quality, affordable care. Wanasema afya imekuwa very expensive na wanataka affordable. Uthuthuria-inĩ ũyũ oho atumia makiuga no mende kũmenyaga mbere ũrĩa mabatie nĩ kwĩgitĩra na mĩrimũ mĩingĩ itanakinyĩra na oho kũheagwo motungata marĩ na gĩtĩo ta rĩrĩa mathiĩ kũgĩa ciana. Wanataka pia information more on chronic diseases, especially around diabetes. Ni nini cancer, ni nini inaleta hizi magonjwa na tunaweza prevent aje. Gikundi gĩkĩ rĩu gĩgĩthomithia mũingĩ megiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ na oho gũkuruhania thirikari cia matũũra na anyiti itemi angĩ nĩguo kũgacĩrithia ũheani wa motungata. Na njuge ta Kiambu County ũhoro wa dignified na respect kũrĩ atumia nĩ tũrorete mũno. Recently ta mĩeri 5 mĩthiru nĩ tũranjirie kũroll out community scorecard nĩyo ĩkoragwo accountability tool ya kũrora andũ marauga atĩa kũringana na thibitarĩ citũ. Gikundi gĩkĩ rĩu gĩgĩthomithia mũingĩ megiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ na oho gũkuruhania thirikari cia matũũra na anyiti itemi angĩ nĩguo kũgacĩrithia ũheani wa motungata. Mũndũ rĩngĩ wĩna thĩna wa mwĩrĩ na ndĩrona mũgũteithia. Ũgakinya tondũ nĩ ĩki atĩ nĩ ũhinyĩrĩrĩkĩire biũ. Gũkorwo wĩna kanyamũ ga mũndũ gũkonaga kĩndũ gake hau nĩho key ya maũndũ mothe. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũthĩga Gatũndũ ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.